Amaretwo njĩtagwo Solomon Mwaura kuma Pathways. Mbeũ njĩthĩ ĩno ũrona haha thĩinĩ twamacagũrire through kũmaikĩria mũtandao-inĩ nĩgetha mahote gwĩka indo ciĩtagwo application, na kuma hau nĩ twahotire gũcagũra andũ arĩa monanirie mena gĩkeno kana kwenda kũmenya maũndũ marĩhĩrĩirie sexual reproductive health mwena-inĩ ya environment na mwena-inĩ wa climate change. Na kuma hau nĩ twacokire tũkĩmarehe hamwe tũkĩambĩrĩria na mũthenya wa ICD nĩ tũmarehire ũmũthĩ, na rĩu ũmũthĩ wĩ mũthenya wa Valentine nĩguo climax wa kũmonia ũrĩa magĩrĩirwo magĩkorwo kũnyitanĩrĩra na county mĩena-inĩ ya gũtwara ndũmĩrĩri ciao nĩgetha mahote gũthikĩrĩrĩka. Na gwĩka ũguo nĩ andũ aya maumĩte kaunti-inĩ ĩmwe ya Laikipia, twĩna Samburu, twĩna Isiolo, twĩna Kirinyaga, Nairobi, twĩna Narok, na tũrĩ ona andũ a kuma na gũkũ gũgwĩtwo Murang'a na Nyeri. Na rĩu nĩ tondũ tuoga haha ũmũthĩ mokĩte gũthoma maũndũ marĩa tũngĩhota kũmamenyithia mahote kũ-interact na kana kwaranĩria na county. Na kwaranĩria na county nĩ gũkoragwo na maũndũ matiganĩire, na maũndũ mau matiganĩire nĩ gũkoragwo na process ũrĩa magĩrĩirwo kwarĩrĩria nao. Angĩkorwo nĩ ũhoro ũkonainie reproductive health, no magĩrĩirwo kuona nĩkĩĩ magĩrĩirwo kwandĩka, no magĩrĩirwo gũthiĩ kũrĩ we nĩgetha mahote gũtindĩka maũndũ maya. O tũgĩthiĩ na mbere ĩyo nĩ kũrĩ na maũndũ ma environment the same way tũramona ũrĩa kwagĩrĩire, twĩna facilitators maumĩte gũkũ kuma ciũngano tofauti nĩgetha mahote kũmenya ũrĩa kwagĩrĩire. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkenete mũno tondũ kaunti ya Laikipia through wabici ya His Excellency Deputy Governor Ruben nĩ mokĩte gũtũnyitĩrĩra haha nĩgetha monie mbeũ njĩthĩ ũrĩa maũndũ magĩrĩire na kuonania atĩ thirikari ĩkoragwo hamwe nao na nĩ magĩrĩirwo kwaranĩria na county, ti o hĩndĩ ciothe magĩrĩirwo gũikania mahiga. No mũngĩhota gũkorwo na sessions cia andũ kwaranĩria maũndũ mahotaga gũthiĩ na mbere na andũ makaiguithania na county ĩkahota kũmenya maũndũ marĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩhe mũingĩ through kĩndũ gĩtagwo public participation. Thank you mũno Solomon. Tũkorwo tũkĩaranĩria na ũmwe wa arĩa me gĩikaro-inĩ gĩkĩ, hihi twĩre rĩtwa rĩaku na ũtwĩre county ĩrĩa umĩte na wĩta mũrutwo nĩ maũndũ marĩkũ ũkoretwo ũgĩthoma megũkorwo magĩcoka gũthiĩ gũteithia mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa county yaku. Twambie na rĩtwa na kũrĩa umĩte. Thank you mũno. Haha rĩtwa njĩtagwo John Murage, nyumĩte county-inĩ ya Naikuru. Nĩ ngoretwo njũkĩte kĩũngano-inĩ gĩkĩ gĩa thikũ ithatũ kĩrĩa twaharĩrĩirio nĩ Pathways Policy Institute. Tũke tũthome maũndũ megiĩ ũhoro wa sexual reproductive health, maũndũ ma ũciari na hamwe na maũndũ maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Tũgakena mũno nĩ tondũ nĩ twĩkirie mahoya maitũ ma gũcagũrwo na tũgĩcagũrwo rĩu nĩgetha tũke tũ represent ayuthi arĩa angĩ marĩ gũkũ, mbeũ njĩthĩ ĩno ĩngĩ ĩrĩ gũkũ nja, nĩgetha tũmenye njĩra iria tũngĩhota gũkinyĩra thirikari itũ na kũmenya services iria maraheana ta thirikari rĩ tũngĩhota gũ participate maũndũ-inĩ macio atĩa. Wakorwo nĩ kũmenya ũrĩa maũndũ ma ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ marekwo, tũmenye nĩ njĩra ĩrĩkũ njega ya gũthiĩ kuonana na andũ acio, njĩra iria njega cia kũma approach na kũmathiĩ kũmona tũtarĩ na kũgĩa na maũndũ marĩa matakĩrĩ mega. Tũgabundithio njĩra ĩrĩa njega ya kũrũmĩrĩra maũndũ macio na tũmenye nũ tũbatiĩ kũrũmĩrĩra. Nĩ tũkenete mũno gĩkorwo kĩrĩ kĩgomano kĩega gĩa thikũ ithatũ, tũkoretwo na andũ matũthomithĩtie wega na tũkagĩa na knowledge ũgĩ ũcio nĩgetha tũgakĩhota kũmenya atĩ rĩu ithuĩ ta tũrĩ mbeũ njĩthĩ rĩ nĩ tũrĩ na ũhoti ũcio wa gũ participate thĩinĩ wa thirikari itũ. Magĩthondeka budget rĩ nĩ tũĩ atĩ nĩ kũrĩ na public participation, nĩ tũkamenyaga twagĩrĩirwo gũthiaga atĩa, twagĩrĩirwo ciĩkĩkaga rĩ ihinda rĩrĩa rĩkoragwo the time ĩrĩa irekwo public participation icio, tũkahota gũthiĩ kwĩyumĩria ta ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ nĩgetha ona ithuĩ tũheane woni witũ kũrĩ thirikari. Thank you mũno. Na tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria na Deputy Governor na o toguo matarĩria nĩ atĩ maũndũ maya marakuruhania thirikari. Karibu sana Deputy Governor Kameme TV. Hihi ta thirikari ya kaunti ya Laikipia kĩgomano gĩkĩ nĩ kĩa bata mũno harĩ mbeũ njĩthĩ. Inyuĩ ta thirikari rĩ mũrakĩiyũkia atĩa kuona atĩ rĩu aya megũkorwo makĩheo hinya wa gũkorwo makuruhanĩte na maũndũ marĩa mũreka thĩinĩ wa kaunti na mũno makĩria arĩ mbeũ njĩthĩ? Thank you mũno members of the fourth estate. Niĩ marĩtwo njĩtagwo Ruben Kamũrĩ, nĩ Deputy Governor wa Laikipia County. Ndĩna gĩkeno mũno ũmũthĩ kuona twĩna partners akuma Pathways mokĩte makanyitanĩra na County Government of Laikipia ĩrĩa headed by Joshua Kahora Irungu, na wakorwo yuthi akuma counties nyingĩ me gũkũ gwitũ. Koguo na ngamba ngamacokeria ngatho mũno nĩ gũthura county ya Laikipia as a host county.
ukona haria maumite Nyeri aria ange makauma kuria kungi guothe magoka nigetha manyitanire na ithui kira turekenera ni uria wona youth moka matuika part of budget making process wona youth matuika gukorwo even in national agendas tugakorwo tuwekena muno no horo wa youth involvement is a key theme tara ungiuka Laikipia county twina population ya kindu 518 approximate 518 no hari andu acio nurona more than 120 ni youth kwa gutire discussion on mugikorwo nayo mutare na youth agenda maundu maria maratu affect Laikipia county ithu ni twagete na kindu gitagwo public participation na gikorwo very successful all over the county tugikorwo na more than 200 forums tugacoka tukigena CIDP3 na tugicoka tugikorwo na kindu gitagwo ADP hau ni haria tugathondeka budget itu na rĩu ngĩrora budget itu ya county urarora twina kindu ta 6 billion 6 billion icio nigetha ituteke gutwika ikigano o department ni renda okagina no youth ni mokite makahota kuiga atiriri uyu niguo turenda makauga maundu ma mentorship makauga uhoro wa maundu ma guthomagithio uhoro wa reproductive makoragio magathomithio uhoro wa maundu ma climate nigetha mahote gukorwo magicapture maundu macio mothe tarau ndirakenire muno muthenya ungi haha Laikipia Nyanyuki na Rumuruti ukonaga youth ni makaiunga na ngurubu kuhanda miti nigetha mahote gukorwo na forums icio nigetha mahote nginya kuona market ya miti mareka atia maroka thirikari-ini gwitu magatwandikira ni moneti ruta forum ino makoni kwandika proposal mandikira proposal icio tugacitwara department icio nigetha magakorwo ni marakorwo magifacilitate no ku budget andu macio mangi ni environmental cleaning ni ndirona youth thiku ici muno they are so much engaged magoka ofisi yakwa tukamoria murenda mbakijite maundu tukamonia kweli budget ni yagwetete maundu macio guo so youth is a serious agenda na ningi youth tutingiaria uhoro wa drug abuse na eradicate drugs in the country tutare na youth most of the times nio maratuika involved na no riu ni turakena tondu they are in the forefront na through the budget making process through the kuingira na thirikari wega nirio muturahota kuona riu kweli ni they are part of the government na hau ha horo wa drug abuse ni tuge youth ni tukoretwo na forums nyingi na tukahuthira nginya administration tukauga tutikuhuthira hinya tutikuhuthira ati maundu ma kuhanyukania let us have a discussion let us have a talk together tuone atiriri drug abuse tungihota kumenina ati in Laikipia county na Kenya at large maundu na maingi maria youth mareka no kiria kina bata muno ndarora wega biu ni gukoragwo hingo ciothe mako magitukuhiriria makiria office ya deputy governor is approachable wathie office ya governor is approachable na ithu turama embrace 100% nigetha tuhote gukorwo tugithondeka bururi witu thengiũ mũno ucio ni deputy governor wa county ya Laikipia ni Ruben Kamũrĩ atauga atariria ni makoretwo magikuruhania mbeũ njithi maundu-ini ngũrani kuona ati gicunjĩ kinene kia aikari kana kia a Kenya ni mbeũ njithi na magikorwo matigukorwo magikuruhanio muno makiria na agakorwo akigathĩrĩria mathomo maya makoretwo makiruta kuri Pathways Initiative niguo gukorwo ati mbeũ njithi ya macoka kwao ni megukorwo me muhari-ini wa mbere gutigirira ati maundu maria thirikari ciao ireka cia county ni matuika a gukuruhanio kuma guku thiini wa kigomano giki gia thikũ ithatu kiria kiharĩrĩirio ni Pathways gigucokia kurwe gicimu ritwa riakwa ni Paul Mwaniki ino ni county ya Laikipia county namba 31. Thank you Mwaniki kuma kule kaunti-ini ya Laikipia twambe tucoke guku mucii munene wa Nairobi na mutari wa president maundu-ini megie ugitiri wa bururi Monica Juma ni ateteire mendekithia ma mutaratara wa watho na uria wendekithitie gukuruhanio kwa wabici yake thiini ya kanju nene ya ugitiri wa bururi. Juma ari mbere ya kamiti ya bunge egie watho na kihoto na irathikiriria maoni ma muingi mege maine na mendekithia ma watho uyu. Kamiti ya aruti a wira wa muingi ya PSC onayo ni kinyitie thiini wa gikoro giki ukorwo makiheana maoni mao na twambe tuthie mwe kwemwe tuthikiririe ni mariko marariririo. The reason I ask you so is this: can a CS be ahead of a PS when a PS is actually a constitutional office created by the Constitution? A CS is going to be a statutory office created by a statute. If that is not going to be the case, therefore the CAS is going to be below the PS. Is there anything left for the CAS to do which the PS is not going to do? Because that's a lower kanda of an officer. After the PS, we have the secretaries down to the directors. Is there anything left for the CS to do? Thank you. Those are my questions. They may be answered.
Now we can take the entire lot. We listen to you as you try to answer our inquiries. Yes, Ambassador, I think you take the first bite, then we go to PSC. Co-chairs, honorable members, thank you very, very much for those insightful observations on the amendment bill. And I just want to try and go through the issues as they were raised. Now, let me begin by the question raised by Honorable Tiende in terms of the bill. I have with me a document, actually, which I was referencing, that was signed by the AG. That is what I'm referencing, you know. Because the assumption is that government bills are operationally handled from the AG. So really, that is the document I'm referencing here, Chair, and I'm happy to share it with you. Then, Chair, I want to, a number of honorable members raised, I know that there are a number of bills here. There is the Assumption of Office Bill, the National Security Act, the Office of the Attorney General's Act, and the National Government Coordination Act. I focused, as you heard me, on the National Security Act because I was really focusing on the ONSA office. And because I also was aware that Interior had been here, and I assumed that they would have prosecuted the Ngao bill and that the AG would prosecute his bill. So really, my focus is on the ONSA. That's why my submission was somewhat limited in that case. Having said that, Chair, let me just make the following observations. First, I hear the honorable members saying there is no problem with the advisory function to the president. Generally, that is what I hear. But I hear queries around the secretariat function to the NSC, a question around, does this mean it is an attempt to expand the NSC membership? 2, does it offend the Constitution? 3, is the ONSA an outsider to this very sensitive and important organ? And na kuri arimi a mboga na matunda kaunti-ini ya Embu ni marathomithio urimi mwega wa indo ciao na uria utahuthagira ndawa iria icungagiriria indo ciao gukorwo cikiragwo thiini wa thoko ya kimabũrũri gukirikana ati ni cirehaga mirimu ta cancer. Na hingo ya mathomo maya arimi ni marahinyĩrĩrio kuhuthira ndawa cia kimerera na iria citari na mogwati mangicungiriria mirimu ta cancer. Tuthie mwe kwe Dennis Fundi tumenyithie mathomo macio ma arimi. Ngatho cia mwanya muno kuma kube studio kabindari gaka ni thini wa mugunda wa murimi umwe na tugurona kwina rimi engi na mbuge guku ni thini wetura ria Kagumori thini wa wandi ya Gaturi South na guku ni thini wa gicigo bunge kia Manyata voria arimi matiganite aria mararima muguka aria mararima kabenji kwina mararima sukuma mboga na matunda matiganite marathomithua mitaratara iria yagerekete ya kuvuraga ndawa mimerari yao niguo kumavutithia kindu kia mbere kugena maciaro mengi na maro na maina kirathi kiririkanagwo kuona mavururi ma ururani makoretwo makimurika arimi a Kenya no gutumira ndawa itembegeriku kana ina chemicals iria irakorwo ni kuri ikithondeka mirimu ya cancer kwi mundu uria watuika wa gutumira irio iria na kuo umuthi gitumikiria company imwe na ningukora ngimava mwanya wa kugweta marito mao niguo mokete no gutikira ati arimi ni mavota kwerwa uria mavota ni ndawa iri kumavota kuvura na makiria ndawa organic ndawa iri tataratumira chemicals niguo gutigirira ati maimuvarirwa mbere gutitheka na urimi uria mareka niguo gutigirira matiratura thoko cia maketha mao na ningwenda kuviriria kina tu gutururia kamera niki mwakora mugitabania mathomo mama muthi na ni arimi ariku marathomithia mathomo mama megie ndawa cia chemicals ndawa itane chemicals. Maritwa makwa ni Eunice Wambaire tumite kambuni etagwo Capi Limited umuthi tukite mwena wa Embu kuthomithia arimi kana kuma encourage matumire ndawa citari na chemicals tugukite na uingi munene muno
tukimahunjiria injiri ya gutumira ndawa ici cia organic itari na chemical. Wega uria turamahe onaguo wa ndawa ici ni kumahakikishira ati ni 100% organic na itiri na chemical, na tukamera ati mahura ndawa ino itu ya AgriPest Organic. Ndawa ino mekuhura irio ciao rucine na muthenya uyu ungi macietue because ciena 1 day PHI, ni kuga ati ni pre-harvest interval. Na wega ungi wa ndawa ino itu ni pocket friendly, itiri na goro, nina korwo igitumika na murimi wa kawaida. Gutiri mundu tara afford ndawa ino tondu ndawa iria nini turamia ina bobo imwe ya lita 16 turamiendia na ciringi 135. Na ringi ni tuonete ndawa nyingi muno ikimurikwa na turonire nginya minister wa urimi akiuga nuvesanite mutaratara wa makambuni maria magukorwo makithingwo kana ndawa iria gukorwo ikithingwa niguo guthigiria ati arimi matiraterwa maketha mao nundu wa indo iria ino ndawa yenyu iviana atia ikiririkanagwo arimi ni maretikira nginya gutumira ndawa iria githukia mimera yao nginya kuthukia ugima wa mwiri wa mundu. Ndawa ino ni ndirera arimi mamitumire tondu ndiri na chemical o yothe iria irathuru andu. Ni ndawa ya organic tuthondekete na muti na mbegu cia mukinduri, na ni tura encourage nginya arimi mahande mikinduri muno tondu mbegu icio nicio iratumika clashwo cikaruta maguta maretwo megaro oil, na nimo matumikite ta active ingredient ya ndawa ino AgriPest Organic. Na ringire mura mathomithia mabati kumivura atia mimera yao ndawa ino. Ndawa ino ni turamahe rate iria mabati kuhura mimera yao nayo. Turauga mahuthire ndawa ya 3 ml na mai ma lita 1, kana bobo ya 16 liters mekele mils 48, Kameme ya 20 liters mekele mils 60 ml, na matigakirie githimi kia ndawa tondu arimi aingi thiku ici marauga ati githimi kia ndawa kingikira ati nirio ndawa ikuhota kuruta wira muno. No ni turamathomithia muno na tugakinyiriria muno matigakirie githimi kia ndawa ino nigetha ndawa ino ndigatikorwo na any resistance tondu ndawa ino ndiri na any resistance. Alright, wega muno ucio ni mutaramu kana abitha wa kampuni ino ni kwenda kurwa ngiaraniria na murimi mutomberete na marito maku muthe no atuike wa kuthomithio maundu megie tumiri wa ndawa itari na chemicals. Nura koretwo no mwenye ucio na vumbere na ringi no gitetheka ati na mathomo mariki kuthomithio muthe. Mbita wa mbiri wa njira kana Mrs Nyaga kana kinugu kienyaga wa mitungu rito riu ria umire mitungu nundu gukorwa tutambite guku nundu wa mathina ma mai na mathina ma kuona wira, tukathie kurima mitungu yani kuria ibarwa na tugakorwa tukiruta wira kuo na ku mitungu na tukona urimi wa organic, yani tukona urimi wa mboga cia kuthii nthi cianja no ria twakire kurima ni twathingirwo cio, koguo ni natetheka muno na kirimo giki tondu twatwikite ni turima mugunda na twikire neti guothe nigetha indo cia twikwa ikithii ngambo. Koguo ni twatere indo nyingi muno na wiro ucio gitwika ni warungamiria. Koguo ni nakena muno nondu akithomo kiria twathomithio na nona nginduri ivata ndikatemaga na nacoka ringi ni nakena muno muno no negua ati ngarima mugunda munene nwathie sengivuraga ndawa ngitucagira andu sukuma muthenya na viro muthi rucio ngatua. Koguo no ambere andu othe wa mundu ronire ciimburutia akorwe agicerera ta angoroveti family na iria cingi ndawa icio ciambiriria guka na nigetha abate gutwika wa gutetheka nundu igunyo icio yani ciimburutia icio ni irarekirie matumbe na matumbe mo ni maratwika amegomka magatwika igunyo cingi cia kuria mboga cietu. Koguo ni natetheka muno muno saindi nundu ningiamenyete uguo ningi na mamilioni ma mbeca na cokire nthi na undu wa gutwika tugituma mboga ni twatigire kwa tugituma nundu wa gutura neti tondu twedwe tulimena neti tukiona itonga nicio ciatetheka. Koguo na murimi munini wa muvuko wa kindu kinini no endie sukuma kilo 5 kana kilo 4 na kigura ndawa yo. Koguo ni ndawa mbega koguo na kinwe ni undu ucio tondu ni iratwikira kansa ndawa yo twatumira ndawa yo ya gwikara kavinda kanene kondu twira kwa watumira ndawa ya mithenya 3 wirito ni mithenya 3 wagiro ni kuongerera ingi iri. Koguo ri kindu nakio gya gikadisa na mbena gukura gikathuka na kwina ndu tenda gwikara kavinda kanene thiini wa mugunda inguru. Koguo ni natetheka muno muno nauga maremie gukumia na nacoka nauga andu othe magerie kuroria Kameme TV magerie kuroria TV icio ciingi na nigetha matwike agutetheka. Na ni wega muno ngoro ngirikiriria ni twisi urimi kavinda gaka niguo tigarite wi biashara ria iravesa na profit na ringi ngwataniro ya thirikari ino cia matura kana thirikari cia kaunti ni bata muno gutigira ati mwe ni murabata gwikuria mwitarimi ringi ngwataniro yenyu na arimi na mabitha extension voices ni makoretwo magikinya mugundari na ringi akorwo matarakinyia ungiuria ati thirikari ya kaunti gutigira ati marekinya niguo muvote gutetheka mwitarimi.
ni wamboririe thirikari ya Kenya tondu ni amenya twina thina turana mathina na ni turarevana turamenya tukuthie wega ithomithia andu engi akone andu acia ngirigaca mageta andu engi makathoma maiva muna nigetha matuike ya kuinikrutia ciengi na nigetha tutigatuike ya kugwa tondu andu angirigaca kuringana na maceragira mugunda uyu ni tuonete ni anini koguo mabate kuthie magisamba ithomo thirikari irekererie mbeca cia kuthomithia andu yani cia kuthomithia andu na nigetha tukinye ni kithomo giki nundu ni tukura kwa ni cancer nundu twira kwa kindu kionthe twaria kina ndawa kiambagiria karime gikurukite na niguo cancer auma na mirimu mingi nginya ngothi wega muno ucine mugambo wa murimi wa uria turi mugundari wa gikabindari gaka na nuria kuni arauga guturo menyo kana gutura kuvura ndawa itembega ni iratigirira ati oni marathendirikithia athara nene na makire kuvingirwa nginya thoko cia kimavururi kampuni no makamecokeria ngatho ndiro kindu kimwe ya mathomithia kana ya mabata kumakunura meciria na kumenya ndawa iria mabati goro makivura mimera yao niguo makirira kugia maciaro mengi makoro makigia maciaro maina kirathi kuma guku mwena wa Kagumori thini wa gicigo bunge kia Mnyata kaunti ya Embu ni Peter Dennis Fundi iracokia mwaro kwiwe studio. Riboti yo kuma kuri Embu niyo gutuithiraniria tabarira ya Ndurumeni Matuura-Ini ni ngatho muno makiria ni muthenya wa wendo na thome ndumiriri igiri tutanarikiriria biu thengio maingi kuma kuri Nyeri uranjira ni muthenya wa wendo no inyuĩ mwena mucemanio wa men's conference kindu thaa kenda thutha wa hau muthie Ash Wednesday thinacera koguo mathaa manyu ni mohe na njira nene. Lilian Wazetu Furnitures kuma kuri mwena wa bypass nawe urauga ati ni muthenya wa wendo athuri ma surprise atumia ao no mu surprise na indo ciothe cia nyumba wambiriirie night na ugakiuga ati to mwena omwe ubatie gu surprise aria angi koguo no moke kou mundu ainuke na gite gia 6 seater thagio Lilian Wazetu kuma kuria bypass tugukinyia hau murero wa Kameme TV thiini wa tabarira ya Ndurumeni Matuura-Ini tugucemania thutha wa ndagika citari kunene ni undu wa mohoro gitao thaa 7.